Hari mucemanio uria utafanĩirio kaunti-inĩ ya Kajiado muciĩ kwa mwandiki munene wa Kotu Francis Atwoli. Gikundi kia atongoria kuuma mwena wa Western nikĩo kĩaica ikuhĩ kũruta mũrũgamo wa kĩũteti bũrũri-inĩ. Makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mogarũrũku matiganĩte mathiĩte na mbere gũtabanio kĩwanja-inĩ kia ũteti mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2022. Sisi sote kama jamii na kama viongozi wa jamii yetu tumekubaliana kwamba we must engage His Excellency Uhuru Kenyatta and Right Honorable Raila Amolo Odinga on certain issues. Mucemanio yo kĩhũthĩka kwa mura gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, Minister wa Ũtambũrũkia wa Mahinya Eugene Wamalwa, mwandiki munene wa Kotu Francis Atwoli na speaker wa bunge ya Senate Ken Lusaka gũtongoria miario handũ-inĩ ha muingi wa mwena wa Western Kenya. Othe makioneka kwambĩrĩria kwĩyarĩra kĩũteti mbere ya ithurano nene ciũkĩte. Hao ndio watatuongoza kule mbele kuhakikisha kwamba wameenda kunegotiate on our behalf. Hawa viongozi wakienda kule kunegotiate on our behalf, tunataka zile appointments ambazo rais ana make katika serikali yake, appointment iwe ya cabinet, iwe ya parastatal na mashirika mbalimbali, jamii yetu ya Western Region tunaomba kwamba iwe included. Mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi na ũrĩa wamurirwo kwaria handũ-inĩ ha muingi wa mwena wa Western na kũrĩ ũguo ndagwĩkinyĩtie mucemanio-inĩ ũyũ, kũrĩa kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Twitter tabanĩria mucemanio na mutongoria wa NARC Kenya Martha Karua hamwe na ũrĩa warĩ mũhũranĩri President Peter Kenneth. Ũndũ ũrĩa wonanĩtie njĩtũkano gatagatĩ ka atongoria mwena ũyũ gũkũ mĩahũ ya kĩũteti ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyarĩra. They were not part of this meeting, they didn't attend, but they are with us. No, handshake is for two people. That's what we are saying. Musalia and Wetangula are not part of a handshake. Maya meyumĩrĩtie ũrĩrĩ ciama itiganĩte cia kĩũteti ikoretwo ikĩng'ethanĩra na arĩa Amerikanĩte kwaga gũtĩa mũrũgamo wa ciama icio. Kũrĩa Aruna mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mahagũrĩtwo kuma iturwa itiganĩte cia bunge gĩtũmi kĩnene arĩ mũrũgamo wao wa kĩũteti. Kukosea chama ni hatia na kufuata makamu wa rais pia ni hatia. Zote mbili ni hatia. When it is members of parliament, we expect 100% fidelity to the contract that they signed with the party. They hanged on the goodwill of the party to get their positions. For them to now change tact midstream is nothing but betrayal of the party. Gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2022 kĩa gũkorwo raihu wa mĩaka ĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ. No kũrĩa ateti bũrũri-inĩ gĩkĩ ti gĩtũmi kĩao kũgonderera kuona na thabarĩ ndaya yambagĩrĩrio na ikinya rĩmwe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.